Daria rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA yonanĩtie atwarithia nduthi 145 nĩo marĩkĩtie gũkua mwaka ũyũ, na mbere yambatĩrĩte na gĩkĩro gĩa 9.5 harĩ igana ũkĩringithania na mwaka mũhetũku. Jojo Keroni ũmwe wa atwarithia nduthi mwena wa Makongeni Thika arauga ngĩritarinĩ rĩa namba ĩno no akĩhonokio nĩ Ngai thutha wa gwĩkora mũtino-inĩ mweri wa Januari mwaka ũyũ. Huwa naelezewa kwamba niligongwa na tuktuk kutoka nyuma nikarushwa karibu na mtaro ile ya takataka ya maji. Hapo ndio watu walikuja wakanisaidia juu mtu wa tuktuk hakusimama. Alipoyumba na akaendelea na safari ya kwenda mahali alikuwa anaenda. Okelo agire na nguraro njũru mũnyiginyigi na koretwo tekũhota kũrũgamĩrĩra famĩlĩ yake ta ukabere nĩ gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Siwezi beba kukiwa na baridi na siwezi beba muda mrefu. Juu nikifikisha hata 300 bora nipate ile kitu nitapata hata kama ni saa 3 saa 4 na vile mwili iko naachia hapo. Juu nikijikaza mwili inakataa nilale chini. Rũgano rwake rũhanaine na rwa Paul Ngigi kuma Ngoigua Thika ũrĩa warengirwo kũgũrũ kũmwe thutha wa mũtino wa nduthi, no na gũtuĩka rĩu nĩahotaga kwĩrutĩra wĩra wa gũcinĩrĩra. Thabarĩ yake ya rĩu ĩkoretwo ĩihũirwo nĩ moritũ kĩheri. Mimi nilikuwa bado tu nafanya kazi ya, yani tuseme tu nilikuwa nafanya kazi ya welding. Isipokuwa wakati nilipata accident, sasa kutoka hapo singeweza. Lakini wakati nilipata tu nimepata nafuu kidogo, wakati nikata mguu na ikarudishwa, sasa niliona sasa hakuna njia nyingine ambayo naweza nikatumia. Riziki yangu yote ilikuwa inatoka kwa kazi. Kũringana na ndagĩtarĩ Daniel Shoba kuma ceceni ya ithimi ya MIC Thika, o mũthenya makoretwo magĩtungata gatagatĩ ka arwaru 15 na 20 ya mĩtino ya nduthi, mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria nguraro cia mĩtwe, mũnyiginyigi, gĩthũri, magũrũ hamwe na ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ. In a day we likely to see about 15 to 20 with the different degrees of injuries. And before the increase of motorcycles, that was not the ratio. So for example, when you see about 10 patients, we are assured about 7 to 8 are actually motorcycle accidents. Rĩrĩa Kenya merekeire mambura-inĩ ma thigũkũ, Shoba nĩorĩtie atwarithia nduthi kwĩgita mĩtino na njĩra ya kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara na gwĩthaya wega, o ũndũ ũmwe na gũteana barabara-inĩ nĩguo kũnyihia namba ya ikuũ. Learn to give way, observe the rules, don't be in hurry, just drive in the right speed. And also make sure the cars and also the motor vehicles are in good state of use. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua.